Bũrũri wa Kenya ndũnakuruhania kĩgĩna kuma kũrĩa kwa IMF thĩinĩ wa bajeti ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria mweri-inĩ wa Mũgwanja, tũkĩheranĩria maũndũ megiĩ magoti ma igũrũ, oro ũndũ ũmwe na andũ amwe gũkorwo magĩbutwo wĩra, na ningĩ thirikari gũkorwo ĩkĩnyihanyihia mahũthĩro mamwe. Ĩndĩ thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna 2025-2026 kũrerĩkana megũkorwo magĩetha mbeca kuma kũrĩa kũrĩ World Bank. Mekwamba kũrũgamĩra gwa kahinda ka mĩaka 4 kuma mwaka wa 2025 nginya mwaka wa 2029. Ũhoro ũyũ ũrĩ ngathĩti-inĩ ya Business Daily, no nĩ ũtambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ gaka ka mbere ka ngathĩti ĩno ya Business Daily. Igathĩ ngathĩti ĩyo nĩ ndaingĩra thĩinĩ wa rũrenda rwa CBK nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrora ũrĩa mbeca igũcenjania mũthenya wa ũmũthĩ. Dola ya Amerika ĩkĩhinga mũthenya wa Friday yahingire na ciringi 129 na thendi 2. Pound ya kũrĩa Ngeretha yahingire na ciringi 171, nayo euro ĩrĩ ciringi 145. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania kũrĩa kwa CBK, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na mathogora mangĩ merũ. Tũkĩtwambĩrĩria na ngathĩti no haha mwena-inĩ nĩ hakĩrĩ na mbica ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta, ya Raila Amolo Odinga, mũndũ ũgwĩtwo Rigathi, na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa maratuĩka atĩ acemanĩtie namo thĩinĩ wa wathani wake, atĩ arauma kũrũga kuma thĩna-inĩ ũmwe agatonya thĩna-inĩ ũrĩa ũngĩ, na aratonya na magũrũ make merĩ. Rĩu nĩ kũragĩtuĩka atĩ kuma rĩrĩa oire obici mwaka wa 2022 nĩ acemanĩtie na maũndũ marĩa makoretwo makĩrĩ maritũ mũno. Kwa mũhiano, ũhoro wĩgiĩ mawatho ma magoti merũ nĩ makoretwo mareganĩtwo namo, ona budget igatuĩka atĩ ndĩraamũkĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ndakora ũhoro wa kũreganwo na ũhoro wa nominees arĩa marendekithĩtio kũrĩa kwa IEBC, ona rũkũngũ rũtarĩ rũragwa rĩ, rĩu already nĩ kũgĩte na ciũria nyingĩ mũno iria irorio. Nĩ gũkoretwo na mbara kana ndũgamano gatagatĩ gake na governors arĩa makoretwo makiuga atĩ matiramũkĩra mbeca hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, no na kĩgĩna kĩrĩa maigĩirwo kando gĩatuĩka gĩtiraigana, na kwoguo magakorwo makiuga onao no mekwenda gũkorwo makĩrũgamia motungata nĩ tondũ wa mbeca ici kũnyihia. Ũhoro wĩgiĩ maine Raila Amolo Odinga gũkorwo atĩ ndarĩ na mũrũgamo mwega wa kũnyitĩrĩra President William Ruto, ena mothiũ merĩ, mwena ũyũ nĩ araria na mwena ũyũ ũngĩ nĩ araria. Ũhoro wĩgiĩ maine ũregani gwata ũhoro wa thirikari ĩrĩa twĩtaga broad based, gwatuĩka kũu thĩinĩ kwĩna mbarara nyingĩ mũno. Ũhoro wĩgiĩ maine kweheria kĩruru kĩa President ũrarĩ hau kabere kĩa mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta no araiguĩka na andũ magakorwo no maramũringithania nake. Ũhoro wa Gachagua kũrĩa wa Munyoro kĩrĩma-inĩ gũtuĩka atĩ nake nĩ atongoretie mũregano mũnene mũno, ũrĩa nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mahutĩtie thirikari ya William Ruto na njĩra nene. Nĩ gũkoretwo na macira maingĩ mũno matwarĩtwo magoti-inĩ marĩa makoretwo matekũhĩtũka, na ũgatuĩka nĩ maramũritũhĩra. Ũhoro wa mũingĩ gũkorwo makĩnyũrũria na kũregana na ũruti wĩra wa ma-CSS makiuga ndũkinyanĩire ikĩro. Ũhoro wa ciĩranĩro nyingĩ mũno kũrĩ hasa hingĩte na gwata kĩrĩa gĩturĩte Akenya makĩria. Kũratuĩka atĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũmbunge ũgwĩtwo Were aroragirwo, arĩa maramũragire nĩ mararũmĩrĩrwo na maraikio ngororerua mũno gũkĩringithanio na makinya marĩa moirwo rĩrĩa kwagĩrĩire na njũragano cia Gen Z. ciĩgiĩ ũrĩa mathukuru ma mũingĩ makoretwo magĩtia aciari gatagatĩ ga ciringi 40,000 nginya ciringi 100,000 nĩhithũrĩtie waganu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ arutani anene makĩenda gũkorwo magĩtia kana makĩenda gũkorwo makĩoya arutwo erũ thĩinĩ wa mathukuru ma mũingĩ. Karatathi-inĩ ga kerĩ, gĩcagi kĩa Arĩmi Village nĩ kĩracakaya ikuũ cia andũ 9 gatagatĩ-inĩ ka andũ 12 arĩa makuire mũtino-inĩ wa barabara kũrĩa Arĩmi Black Spot kũrĩa Elbagon Njoro mũthenya wa kana ũtukũ, mũthenya ũrĩa rori yagũthanire na ngari ya andũ 14 ĩkuĩte andũ 12. Mũndũ ũrĩa ũhutĩtio na njĩra nene mũno nĩ mũthuri ũgwĩtwo Charles Mwaura ũrĩa ũkoretwo agĩcakaya gĩkuũ kĩa mũriũ wa ũkũrũ wa mĩaka 17 aretagwo Nixon Bano, ararĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 kũrĩa Elbagon District Education Secondary School. Arakorirwo aingatĩtwo kana akoretwo aingatwo thukuru na ndakorirwo agĩkinya mũciĩ. Karatathi-inĩ kau ga gatatũ. Nĩ ndarĩkia ndeto icio, ngwendaga tũrũgamĩre nĩ tondũ
twarie no kinya kwe ni akorire na diomwe uria wa mwariri na akimurora na te kumwariria na gitio akimwira inuke ni tora no koni atigetie mweri ungi mugima no we ni ageire guoya na akigwa tu weta ihinda riake riri kinyu na nikuo acokire na akiuga we ni eguthie na athie hwaini aeko ultrasound kana hurwo mbica ya nda akirwo mwana wake ni eyohete na mukanda ngikana uhoro wa kweyoha na mukonyo ngingo na agicoka akirwo ambe ainuke no we akinya mucii thutha wa kuigwa ripoti iyo we ni augire aca agicoka hwaini athie akirwo ni eguthinjwo no ni thutha wa guikaririo kuri ndagitari uria ungi matekumwariria na wendo na niguo acokire riu agithie agithinjwo na akauga ni agikorirwo akigia na gitumi egia agukena no tamaka ndio akinya ti ni iguaga heho muno na ti endwa atire ni ndagitari umwe umevaa vitu mingi sana na umekuja kuzaa harakisha ate nigetha atuike ni akireke kana ni athie thieta ni arataria na kauga ati yakinya thieta ni akuria ndagitari umwe wari na wendo mwingi no na akimwariria na akiamba gutuma nginya atige guoya no arauga ari angi ni mamutreatire uru muno ati ona uma thietari hena thi wa mwiraga arogame ona tare aratiga gukorwo akiri na ndawa icio cia thieta ni mathiete na mbere na gutariria ona mundu ugwitwo Betty Cheptoo Ngokura miaka 45 onake ni ataririe ni muri wa biacara uria akoretwo agite ciana aciake ithato na riu agagituika ati maratariria ruo uria macemanagia namo no karatathi-ini gaka ga gatatu ni ndakora gugituika ati ni marageria gutheria uhoro wigi maine arigitani aria makoragwo mahetwo wira wa kugeithia atumia kugia ciana na ugatuika ati kimwe kia maundu maria kia matuma matuike ni marakorwo me very rough na makaria uru na magatuika matirarora arwaru na njira igweteri kuringana na ORH uria ukoretwo arugamiriire kore thibitari wa Kenyatta National Hospital ruhonge rwa ugei wa twana miaka 12 reto arauga mauru mene horo wigi maine mathaa moru ma wira ati mundagitari agakorwo arutire wira mathaa maraihu muno no gukorwo ena arwaru aingi mucara wake nduri kuo ona ndari na indo irabatarania nigetha gutithiriria atumia aya ona ndakoragwo nginyagia we mwenyewe ari na gikeno akiruta wira na nikio makoragwo na marakara maria maitururagira atumia aya no ni kuragituika nake Mary Enguru uria nake ene wa kura thibitari wa Nairobi Hospital arauga atumia aingi kuria icagi-ini nao ni magaga uhoro wa urigiti uria ubataranitie nigetha kugia na urigiti wa kugia twana wega ni arauga ati taru no ukore mutumia omwe utaramu wa kwaithania twana aratungatira atumia megukinya o 200 riu akoria atiri ungiota atia gukiheo uteithio mwega mukinyaniru aiko mutumia umwe niwe uroretwo iguru ni andu aya othe kora kwa Betting Control and Licensing Board ni megukoro makihinga TV 23 iriregete gukoro ikirumirira watho wigie ciothi cia kamari iria kurerikana inyamaritie a Kenya aigi page 4 ni tuguthomeirwo ni ng'ang'ana page 5 uma hau ni ciegie Natembeya gucenjia murugamo wake iguru rigie gukirira Wetangula ndumwe na Musalia Mudavadi araugire tondu maya gukorwo andu aya ni maragerera mahinda maritu thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza gureka maikare oria mendaga riu kuyanwo kwa makurutu ma maabitha borithi ni megukorwo makiingira kuria mitambo-ini murugamiriri munene wa National Police Service Commission etagwo Peter Lelei arerikana ni arakinyitie mbere ya kamiti ya Senate ya maundu megie cohesion na kuratuika riu gutiri hindi andu marioyagwo uria maroyagwo tene andu othe marioyagwo kugerera mitambo-ini kana kuria gwitwo website-ini kurerikana andu aria aingi moetwo kuria kwa maabitha borithi ni rorere rwa Kalenjin mari 20,834 magacokererwo ni Agikuyu na 17,332 baruya mari na andu 8,000 na Jaruo 8,000 Ikamba 8,000 Githii 6,000 Meru 5,000 Shumari 4,000 Mathai 2,000 Turkana 1,000 Embu 1,000 Giriama 1,000 Teso 1,000 Borana 1,000 Taita 1,000 na Digo 1,000 andu aria marerikana aingi muno ni Agikuyu oro ndumwe na rurere rwa Kalenjin ciĩgiĩ kuhitukio gwa kamiti ya IEBC riu bunge niwe gukorwo imurikitwo cia hau karatathi-ini ga kanana ndirauga uguo nigetha ndugamire kuria waka shesheni hakuhe nawe.